Matukũ-inĩ matathiĩte mũno, mũingĩ ũroneka gũteanĩria mawatho marĩa thirikari yagathĩkire kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũigana wa arwaru a mũrimũ ũyũ ũthiĩ na mbere kuongerereka ũrĩa kũrakĩa. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria komishina wa kaunti ya Mũrangá ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ ta Kenya Breweries kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima kana ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ irathĩkĩra mawatho maya. Watu wameanza kubebwa excess. Madriver wanadhamini pesa zaidi kuliko maisha ya watu. Tumeshirikiana na NTSA, kama sako ikikutwa ikibeba zaidi na traffic wako barabarani, niko na officer in charge of traffic hapa na OCPD, tutaomba NTSA ichukue hatua ya kisheria juu ya hiyo sako na juu ya huyo driver. Kenya Breweries and NTSA are going to work together is to support our communities. So for example in Mũrangá town, we want to support the matatu industry and help them protect themselves against COVID. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio thitĩnji-inĩ citiganĩte cia matatũ kaunti-inĩ ya Mũrangá. Ũrũgamĩrĩri wa sako icio kiuga marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra matatũ ciao na athii matinagarara mawatho maya. Nĩ mathambĩtie ngari nyingĩ mũno onao, twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wao, na ithuĩ ta directors nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ ngari citũ ciothe na athii aitũ nĩ cirĩkoragwo ciĩ theru, athii nĩ marĩthambaga moko, na nĩ tũrĩtigagĩrĩra nginya ndereba ena mask, mũthii akĩingĩra ngari ena mask. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, rũhonge rwa NTSA no rũiyũkĩtie mweke wa gũthũrima matatũ rĩrĩ mĩtino ya barabara yongererekete, na kũrĩa mahinyĩrĩirie matereba kwaga gũikia mĩtũrĩre ya athii yao ũgwati-inĩ rĩrĩa maratwarithia ngari marĩa rĩu. Tunapoteza watu wengi barabarani kuhusu na drivers ambao wanakunywa na wanaendesha. Katika mwezi moja tumepoteza watu kama 60, na tunaungana na KBL kufunza vile ya kuendesha gari bila kukunywa. Mĩhang'o ta ĩno ĩgĩtanywo gũtwarwo nginya kaunti-inĩ ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrangá, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.